Γεδόμο και μπαινε. Ουδόμα ακόμα ευκουρία μου ραδί σαΐα, με ρόγκο ένα να ηνιάνια, καμαρίγα η κομίνα μου γουάτζα, γινιάγα η κομίνα κέντα. Μου κόρι ουάκου, ό, εμου άδανι, γαϊούρια μου δερού, αϊσιράιρι αρώ η γάτσιρι. Ενίε μου άδανι, γαϊ ουάκου, νιέταγα γουκουρούτα μαόντο, μα γουκόγουνα, να γουκουονέρι αγιραίρι ο φατσαίρε, κόγερερα. Nare korwo niwathikiriirie maathani makwa. Utonga waku ũngĩhaana o ta rũũĩ rũtahũaga, ũhotani waku naguo ũngĩhaana o ta ndiihũ cia iria-inĩ. Ciana ciaku ingĩingĩhĩte o ta mũthanga, njiarwa ciaku nacio ingĩhaana o ta thanda cia mũthanga, itingĩkariganĩra rĩ o rĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo icokia. Mũndũ ũrĩa wothe ũkũnũmĩrĩra nĩ ekũgĩa na ũtheri wa muoyo. Mũndũ ũrĩa wothe ũkũnũmĩrĩra nĩ ekũgĩa na ũtheri wa muoyo. Kũrathimwo-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũtarũmagĩrĩra motaro ma andũ arĩa oru na ũtageragĩra njĩra cia ehia kana akagwatanĩra na andũ arĩa matatĩĩte Ngai. We-rĩ, gĩkeno gĩake nĩ gwathĩkĩra watho wa Mwathani na nĩ awĩciragia mũthenya o na ũtukũ. Icokia, mũndũ ũrĩa wothe ũkũnũmĩrĩra nĩ ekũgĩa na ũtheri wa muoyo. Ahaana ta mũtĩ ũrĩa ũhandĩtwo ndeere-inĩ cia rũũĩ, ũrĩa ũciaraga maciaro maguo mahinda maguo makinya, namo mathangũ maguo matihohaga, nĩ agaacagĩra ũndũ-inĩ o wothe ũrĩa ekaga. Icokia, mũndũ ũrĩa wothe ũkũnũmĩrĩra nĩ ekũgĩa na ũtheri wa muoyo. No arĩa oru matihana ta ũguo ona hanini, mahana ta mahuti marĩa moomboragwo nĩ rũhuho. Icokia, mũndũ ũrĩa wothe ũkũnũmĩrĩra nĩ ekũgĩa na ũtheri wa muoyo. Nĩ gũkorwo Mwathani nĩwe ũtongoragia arĩa athingu ona akamamenyagĩrĩra, no arĩa oru marĩ njĩra-inĩ ya kũũra. Icokia, mũndũ ũrĩa wothe ũkũnũmĩrĩra nĩ ekũgĩa na ũtheri wa muoyo. Rwĩmbo rwa Injili. Mwathani nĩ aroka, ũka ũcemanie nake, nĩwe mũthamaki wa thayũ. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 11, 16 nginya 19. Yesu akĩĩra kĩrĩndĩ atĩrĩ, ingĩkĩgerekania rũciaro rũrũ nakĩ? Rũhana o ta ciana ciikarĩte ndũnyũ-inĩ, igeta ciana iria ingĩ igaciĩra atĩrĩ, twamũinĩire nyĩmbo cia ũhiki, no mũtiarũgarũgire. Tũgĩcoka tũkĩmũinĩra nyĩmbo cia macakaya, no mũtiacakaire. Amu Johana Mũbatithania okire ehingĩte kũrĩa o na kũnyua, nao andũ makiuga atĩ ena ngoma. Mũrũ wa mũndũ oka akĩrĩaga na akĩnyuaga, moigire atĩrĩ, onei mũndũ mũkoroku na mũrĩu, na mũrata wa etia mbeca cia igoti na ehia. No rĩrĩ, ũũgĩ wa Ngai nĩ wonanagio atĩ nĩ wa ma nĩ maciaro maguo. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia wee Kristo. Rwĩmbo ona rwĩ rwega atĩa, rũngĩinwo na rwage kwamũkĩrio, rũtigĩaga cama. Rwĩmbo rwainwo nĩ rwagĩrĩirwo kwamũkĩrio. Na o ta ũguo, ndũmĩrĩri ya Ngai yaheanwo nĩ yagĩrĩirwo kũiyũkio na gũthingatwo nĩ andũ othe, gĩtũmi Ngai nĩwe ũtũthomithagia na agatwerekeria njĩra-inĩ cia wega wake, agatũrathima na agatũtheremia. Ihinda rĩrĩ rĩa wetereri,
iguana wathikire ndumiriri ya uhonokanio wa Ngai. Ngai kiotio the aromurathima ithe mwana na mwamutheru nigutuikeguo. Subscribe then your YouTube channel Waitakia Witu kana Facebook odomwe na Twitter Waitakia Witu ni mathomo ma mitha ma o muthenya okiroko rushini tene nono madikiririe o thairia ungieda Waitakia Witu okirero ni Father Michael Thangua. Waitakia Witu rumo, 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 Waitakia Witu rumo,